Atano aya maikirio ngono thutha wao kuhofanirio na indo irerikana ni ugwati hari bururi na gutwarithia na mbere mihango itatikiririo bururi-ini wa Kenya. Mucirithania wa igoti riu Patricia Gicohi aheana mwerekera ati atano aya macokio ceceni-ini o iyo ya Gigiri gwa thiku ingi 5 nigwo maabitha a uthuthuria marikia uthuthuria wao ota uria marahoete igoti. I order that the suspects be detained at the Gigiri police station for 5 working days. Turi igoti-ini riu ria Kiambu, mundurume umwe wa ukuru wa gatagati-ini ni akinyitio igoti-ini agikuirwo kwendia mugunda utari wake na njira ya wara. John Newton Ng'ang'a kurerikana ati ni amukirite ciringi milioni 4,300 kuma kwi Michael Kamau thuguri-ini ya wara wa mugunda uria wi Kiambu kaunti-ini ya Kiambu. Ng'ang'a arekereirio na bodi ya ciringi milioni 1 kana kindu kia muigana wa mbeca ta ucio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Winnie Kimani.